University wa Nazarene uria wakitwo itũra-inĩ rĩa Ongata Rongai kaunti ya Kajiado kuria mũrwaru wa mbere wa mũrimũ wa homa ya COVID-19 araikaraga nĩ ũrũgamĩtie mĩhang'o ya mathomo honge-inĩ ciaguo gũkũ Nairobi. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ university ũyũ yugĩte atĩ arutwo othe a gũkoma magĩrĩirwo kuma cukuru na ihenya o ũrĩa kwahoteka, ĩkiuga Jumatatũ nĩrĩo mĩrango ya cukuru ĩkahingwo na gũtimenyekete rĩrĩa mathomo magacokereria. Nyũmba kũrĩa mũrwaru wa mbere wa homa ĩno ya corona araikaraga mwena wa Rongai nĩkuo arutwo amwe a University ya Nazarene maraikaraga. Gũkinyĩria rĩu akombori maiganona arĩa maraikaraga nyũmba-inĩ ĩno nĩ mathimĩtwo nĩ maabitha a ũgima wa mwĩrĩ ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya gũkinyĩra andũ arĩa macemanĩtie na mũrwaru ũyũ. Gũkĩrĩ ũguo, Ministry ya Gĩthomo nĩ ĩtĩrĩtie mĩhang'o ĩrĩa ĩrehaga macukuru maingĩ hamwe, ĩrĩa nĩ hamwe na mĩthako, gũtuga arutwo, icera mathukuru-inĩ gatagatĩ ka mĩhang'o ĩngĩ mĩingĩ. Oho Ministry ĩno ya Gĩthomo nĩ ĩrũgamĩtie thabarĩ ciothe cia arutani na maabitha a gĩthomo. Ona gũtuĩka thukuru citikũhingwo, Ministry nĩ yũrĩtie arutani gwata arutwo kwĩhũga rĩrĩa marĩ andũ-inĩ na oho gũthingata ũtheru wao na njĩra ya gwĩthamba moko na thabuni mahinda kwa mahinda. Oho macukuru nĩ morĩtio kweheria mũndũ o wothe ũngĩonania ndariri ya ũrugarĩ mwĩrĩ-inĩ, gũkorora kana kũremwo nĩ kũhuhia. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kĩama Kariuki.